Gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu tũhingũrĩirwo mĩrango mũgũnda-inĩ ũyũ wa mahũa ũrĩa ũĩkaine na ũkũria wa mahũa mũthemba wa rose marĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩamo mendagio nja ya bũrũri. The main markets probably for the Kenyan flowers definitely in the past were Europe, probably still is the biggest market. A lot of retail segments really demanding the flowers of Kenya, but also the high-end segment. Over the last few years, we at least have really experienced also a lot of demand coming out of Asia, coming out of the Middle East, and now even as going as far as Australia and going into the USA. Everyone is loving Kenyan flowers. Ũndũ wa mwanya mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ gũkorwo mwambĩrĩria waguo mĩaka-inĩ ya 90 ekĩrĩire ũrĩmi ũtarĩ wa kũhũthĩra tĩri wa ũtaaramu wa hydroponics kũrĩa mahũa mahandĩtwo mĩharatĩ-inĩ na mahiga ma mwanya. We do all our plants in hydroponics so that we make sure nothing, none of our fertilizers is really dripping back into the soil, which could impact it later further on. We recycle all the water that they are going into our drip or in our hydroponics. Nĩguo kũmenyerera maĩ rungu rwa mĩharatĩ ĩno gwĩkĩrĩtwo mĩberethi ya kũngania maĩ marĩa matanahũthĩka nĩ mũmera nĩguo macoke kũhũthĩka rĩngĩ na nĩ mekĩrĩire ũgethi wa maĩ ma mbura. Koguo tũtihũthĩraga maĩ maingĩ mũthenya nĩ ũndũ nĩ tũhotaga kũ recycle maĩ mau, nĩ tũhotaga kũmatũmĩra rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩira nĩ tũgethaga maĩ tũgekĩra reservoirs nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kwara tũgatũmĩra maĩ macio. Nĩ tũhotaga also kũ pump kuma rũĩ-inĩ rwĩ haha hakuhĩ na ithuĩ, tũga pump maĩ na tũkaiga nĩgetha rĩrĩa kwara tũgatũmĩra maĩ macio. Ũrĩmi wa greenhouse nĩ ũbataraga mũigana mũnene wa hinya wa kũhũthĩka nĩguo kũhota kũiganania ithimi cia ũrugarĩ na gũkũ nĩ maiyũkĩtie ũhũthĩri wa hinya mũtheru wa riũa. We are having quite some solar panels to make sure that we run on electricity. So the majority, the more and more we can do on solar, the better it is. Ũrĩmi wa mahũa nĩ ũgiritanagia ũhũthĩri wa ndawa cia kũhũrana na tũtambi na ũmenyereri-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie mekĩrĩire ũhũthĩri wa ndawa iria njĩtĩkĩrie tu na igũrũ rĩa ũguo makagiritania ũhũthĩri wa ũtaaramu wa kũnina tũtambi hatarĩ kũhũra ndawa. We have a lot of biological control in place where a lot of predators are actually being released every week into our greenhouses to attack some of the bad pests and diseases. Next to that, we are doing a lot of monitoring. And you see the sticky traps. We have scouts walking around to check is our crop healthy, yes or no, so that we can be very early in any kind of pest stage to take action, so that we would only need to spray small amounts if we have to. Gatagatĩ ka mĩhĩrĩga kĩhĩri ya mahũa ma rose marĩa makũrĩtio mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ na mũhĩrĩga ũmwe wĩtanĩtio na njorua ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, mũtigairĩ wa Ngarĩ wa Maathai. Gwakinya nĩ kũgethwo kwa mahũa maya, indo ciothe iria ihũthĩkaga kũmoha kuma oro makĩgethwo nginyagia rĩrĩa maratwarwo thoko-inĩ ciothe ithondeketwo na maratathi mangĩbutha oro ũmenyereri-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.